Ndamugeithia muno inyuĩ macambĩki makwa, inyuĩ mũtũnyitagĩrĩra na ithuĩ tũkamũnyitĩrĩra rĩrĩa tũramũgaĩra gĩkeno, mataro ona ũgĩ ũrĩa Ngai akoragwo atũhete kũhĩtũkĩra ũini-inĩ witũ. Ũmũthĩ ngwenda kwaria cia ũini na cia aini arĩa angĩ arĩa manjĩtaga baba tondũ wa kũmaciara ũini-inĩ na njĩra ya kũina magakĩhe gĩtĩo tondũ ũrĩa aingĩ magucagĩrĩrio nĩ ũini wakwa. Mũini arĩaga macambĩki amu nĩo mamwetagĩrĩra, nĩo mamwamũkagĩra, nĩo matũmaga ainũkie mũgate gwake mũciĩ. Mbara ya aini na macambĩki nĩ mwaki ũbatiĩ kũhorio nĩ mũndũ o wothe. Ngwenda kwarĩria mũthuri hete gĩtĩo mũno ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, mũtongoria mwenda nĩ andũ aingĩ na mũndũ wĩhokeirwo kũrera ciana nyingĩ na ona niĩ ngamwĩhoka. Nĩ njũĩ wĩ mũrakarie nĩ ciana ciaku na no nyende ũcire cira wao ta mũthuri na ta baba. Ũririkane ciana ici nocio wanahũthĩra ũkinya hau ũkinyĩte, naya no manahaica marori-inĩ makauga ũrĩa ũrenda na makaina rũrĩa ũrenda nĩgetha ũkinye hau ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtano ya Njũgũma nĩ ũbatiĩ kũmenya na wambe wĩyũrie ngwatanĩro yaku na aini aya yorĩire ha. Na ũririkane mĩaka ĩrĩ wĩ DP ndatwĩre ngũthaithaga mũno baba tũthondeke mũcemanio wa aini othe arĩa marĩ a Azimio na arĩa marĩ a Kenya Kwanza. Ngĩkwĩra ciana ici ciothe nĩ ciaku, mete ũmarĩrie ta mũthuri ũmacokanĩrĩrie ta baba. Nĩ waregire biũ twĩke ũguo tondũ nĩ waregire kũna kuohera biũ aini aitũ na ciana citũ arĩa marĩ mwena wa Azimio. Baba, onakorwo aini othe marakũrakarĩtie na magakũrakaria mũno rĩ, nĩ ũbatiĩ kũririkana no wahũthĩrire rĩrĩa president okaga Mount Kenya rĩa mbere kuma mwathurwo. Twathiũrũrũkire nao Mount Kenya wiki ng'ima, nawe baba Gachagua nĩ ũĩ mũtiatiganire nao wega ona hanini. Waregire biũ tũmarĩhe thigino yao o ngĩgũthaithaga. Niĩ na Ngaruiya twanakwarĩria ona twĩ gwaku nyũmba twagũthaitha ũrĩhe ciana ici thigino yao, ndwaregaga na ndwetĩkagĩra. Wanjikagia he wa mũmbi akanjikia kũrĩ we, ndakinya ningĩ harĩ we ũkanjikia kwĩ ngotho. Ũguo nginya ngĩkua ngoro, wekire ũguo nĩkĩ baba na wananjĩra ndũrĩ mũthĩni? Wekire ũguo nĩkĩ na wakĩrĩ thirikari-inĩ? Baba ũikare ũĩ nĩ rĩtwa rĩakwa wathũkĩirie harĩ aini arĩa matũire manjĩhokete. Ndũraga ndĩmathaithaga matikanarie ũhoro ũcio mĩtambo-inĩ o ngĩmenyerera rĩtwa rĩaku baba tondũ wananduĩkĩra mwega, wananduĩkĩra mwega. Na ũmenyage nĩ tũrĩ thirĩ wa mũini ũgwĩtwo wa Subu, nĩ tũrĩ thirĩ wa Kũrũga, Samirongo, Mĩrĩrimkon, nĩ tũrĩ thirĩ wa Kanyundo na Kajai Salim, tũrĩ thirĩ wa Ngaruiya Junior, nĩ tũrĩ thirĩ wa Gathee wa Njeri, nĩ tũrĩ thirĩ wa mũndũ ũinĩte rwĩmbo rwĩtagwo Mbeũ ya Ngai, nĩ tũrĩ thirĩ wa Milka Njambi na mũkũrinũ ũgwĩtwo Nene, nĩ tũrĩ thirĩ wa mũini wĩtagwo Kwame Regei ũrĩa wanjĩrire ndware kĩnangobu akaine mathiko-inĩ ma mũtumia wake Mathi. Ona ũcio tũtiamũrĩhire na wamũrĩte twĩ obici-inĩ yaku atĩ indo ciaku ndangĩnina, tũtiamũrĩhire. Nĩ tũrĩ thirĩ wa rori ya mũthuri wĩtagwo Cuma na ya mũthuri ũngĩ Mũikamba ũtũraga negenaga. Baba, niĩ ndareka andũ aya makũhũre kana magũcambie, ndũraga ndĩmeraga wĩ mũthuri na no ũgacokia maitho na thutha. Na rĩu handũ ha kũmarĩria wakora mwaki wakanĩtio nĩ macambĩki tondũ nĩ marakarire, nawe handũ ha woe maĩ ũhorie woya maguta wa wongerera. Andũ aya matirĩ handũ hangĩ ha kũroka, mũgũnda wao nĩ macambĩki na nĩkĩo ũraigua aingĩ makiuga sorry. Tiga kũmahũrithania, mũthuri nĩ gũthurania, baba nĩ kũbarĩrĩra. Baba itũ Gĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, mwana ndegitagwo na gĩcoka, mwana ndoyagĩrwo Njũgũma, ahũragwo na rũthanju, aragĩrio na gĩthanju kĩhoro gĩtagwo rũrĩmĩ rwa kũhoreria. Baba nĩ njũĩ Ngaruiya ti mũthomu, no nĩgetha ũgatuĩka DP wamũbangaga o rũcinĩ kĩrori igũrũ ona e wa class 2. Reke ngũririkanie nawe watũraga anagĩrĩra akauga atĩrĩrĩ, nĩ Kawanjikũ na UDA, nĩ Gachagua na Ruto, o ũcio ũtarĩ mũthomu. Baba, ta mũciari ũngĩ akenire mũno Ngaruiya akwĩra nĩ arenda gũkarũgama gĩtĩ, ta mũciari ũngĩ amũtarĩrie acoke cukuru tondũ ti mũkũrũ. Tondũ nĩ tuonete andũ aingĩ mathomete marĩ agima na maka-achieve goal ciao cia mũtũrĩre. Niĩ nĩ ũhoro wa ma ndakũhe baba, ti gĩtĩo ndakũima. Mũtu mũri kanua na mathara no agatoma
guteka na kuo gutongorario ni kwenyia ndeto cia kanua ka mundu iana mwaki wa nyeki ende ciugo njega iana ta mururu wa uki aragia ciugo thuranire ciugo ire no menyo ngerekaga ciugo ta mugue wa mundu karau kungikinya no arie ciugo na ciage mwiyoko kabonge tuma kanua gaku wikirire okimi ni wega.